Atirere. Maima ni mau. Yeah. Maima ni maitu. No, ndugu kana ngira thimo cokyo tindio kinywa mai makwa ha. Acha. Moru no manyoka. Matu. Mai. No, gotikenio ekatukinyanetie ha. Atirere. Maima Keriko Spring matakere limited makere maige. Nikira tumoto nyuanire cubagithitio oke na ngirathi yaku. Marona ni atirere. Ni marehaga urumwe thiini wa family. Maima Keriko Springs ni marehaga urumwe thiini wa family. Na nikio mageretio utu ni we mahana. Murarari wa wetururire no noro haha karibu sana nĩngatho nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ njĩtagwo Njoki wa Mburu. Haya na ni mwĩna Kĩhenjo Original ha mĩtambo-inĩ na tũrũgamĩrĩirwo nĩ maĩ ma Keriko Springs kuma kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya na nĩ maĩ mega no rĩu haha hena cira gũtingĩtuĩka maĩ makwa nĩ moro yo kanyua ĩra ngirathi yaku. No atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa thĩna ti maĩ rĩu werĩ thĩna waku wĩrĩrĩ ona ta ndora ngirathi yaku ithe ti maĩ ndĩranyua. Hygiene. Yes. Hygiene kuga atia? Yes. The COVID disappeared. Kone COVID ni undu but COVID disappeared. COVID ni ethina ndikana coke ukuri. COVID una tutingererio twarie nawe ha. Tungithingitwo maniuru mothe na. No riu haha ri. Reke tucokere Ngai ngatho tondu turutite kuraihu. No tutigukinyuanira mai. Tutingia kunyuanira. Hey. Takundanga ngunde. We serious? Haya taiga wone. Nona tene nginya ona kanitha-inĩ na maũndũ marokire gũcenjia nginya kanitha-inĩ andũ magũthĩra gĩkombe kĩmwe kanitha-inĩ ũkono ciakunda ona kanitha-inĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndibei ĩkĩheanwo rĩ nona he mũndũ warorwo ũru nĩkĩ gĩgũkundokia kĩnene nawe Ngai ũyũ no gũkundokia kĩnene nĩ ndaikagia rithongona tũkĩmĩthongona ũcio nĩ ithongona akirikia gukunda no agikara thĩ rĩ ndarona wega agikara ukora igathi haya nĩ kanitha nĩ arũrũkwo nĩ kanitha tondũ nĩ akundokirie na nĩkĩo kweheririo ndũgecirie kweherio nĩ ũndũ wa kĩ ti hygiene aca atĩkĩ kũrĩa kĩarũrũka nyama yarũrũkagwo nĩkĩ kanitha-inĩ ndũĩ nĩ nyamũ njega nĩ ĩthĩaga koguo rĩ ithe ũrĩa wanjĩre Ngai anengerwo rĩ gathaithĩ ndarĩ haha Johnson ithe ndarĩ haha mũndũ gũtwo Buthari ithe ndarĩ haha haya ũyũ anengerwo rĩ ithe ti kanini nĩguo anengere ũyũ ũngĩ reke ngwĩre ambĩrĩria cira ũcio ũrĩa ũrĩ tondũ ndĩraiguire nĩ mararũire ndibei kanitha-inĩ nĩguo hathiaga tondũ nakĩthiũ noguo tũrekaga na tũtirata thĩna ũranjirie rĩrĩ maũndũ mothe manjĩrĩria rĩ arabu gwitũ rĩ kanitha ũrĩa gũkoragwo kũhana rĩ nĩ kwagire kĩrĩa nĩ kwagire kanitha itũ nĩ ĩtuĩka ndĩkinyĩte ikĩro ndĩgũ supply ona kĩrĩa na ĩno ĩngĩ ĩhũthĩragwo nĩ kanitha ici ingĩ ndibei ya gĩathĩ rĩu mũnyuaga kĩ Ngai kiumbuthuki rĩu aca woi reke ngwĩre ona okorwo no gũcenjia thikũ ici makanitha-inĩ mũtikanyue kiumbuthuki ti wega ona hanini tondũ ũrona andũ marathiĩ macenjetie magatiga kũhũthĩra ndibei makahũthĩra nyamũ ĩno ndune ya matunda yes ĩtagwo Raibena yes and it is okay handũ ha gũthiĩ kiumbuthuki wĩ nĩ kaba mũhũthĩre Raibena haya rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ what happened gwatuĩkire atĩrĩrĩ mũndũ rĩu tũkauga ng'ania nĩwe we rita rĩ nĩwe ũgoka na kĩrĩa ũroka nakĩo rita rĩ nĩwe ũgoka na kĩrĩa ũrakĩrĩa nakĩo mũkĩrĩa gĩathĩ o mũndũ ũgoka na kĩrĩa kwenda rĩu nĩkĩo gĩkũhũthĩrwo rita rĩrĩ ng'ania nĩwe ũroka na kĩrĩa ũroka nakĩo kaira rĩ ũrarehaga nĩ mũndũ sande no tũrega nĩ ũrarehaga nĩ mũthuri wĩtagwo Gathe kararehire kĩ tondũ mũrarũire urari mzinga no rĩu naho rĩ nĩ full packed kai wathani yo kanitha Pastor mukora abira kudararira kanitha arafu arakunda no na ukura unekire mundu aroka nakio rĩu we atikira mundu aroka nĩkĩragio kuona kĩo hĩndĩ ĩyo yes Gathe nĩ aragĩũkĩte na kĩrĩa aragĩũkĩte nakĩo
Gäikĩrwo harĩa gĩkĩra gĩkĩragwo gĩkĩragwo no rĩu gaitũ nĩ ta gatome keho kanyamũ karaihu ũguo tondũ nĩ kuonekire rĩrĩ kanini ũguo mũndũ ndaraigua harĩa karathi rĩu athuri magĩsuggest mũtakiagĩrĩire ndwagĩrĩirwo kũigua nĩkĩ nawe aca mũtiagĩrĩire kũigua lazima uhisi mwokozi ndũngiuga ũguo nawe hisi mwokozi haragia atĩa kai mũthomaga kanitha ihana atĩa kai kuhisi mwokozi hĩndĩ ĩrĩa nĩmĩyo nĩ kuuga atĩa ũkaigua atĩrĩrĩ tarĩu mũndũ tarĩu harĩa andũ mahoyaga ũkona ũyũ rĩ ũyũ thĩinĩ biũ ũkahoya ũkaigua nĩ anjia kuuga ũndũ ũtaranyita no kona mũndũ ũcio nĩ ethithimũkwo reke ngwĩre gĩtũmi gĩa gĩathĩ uima abotige akahoya na kĩgi nona kĩgi mũndũ ahoya na ithuĩ tũkahoya na magi ndũĩ tũrĩ andũ aingĩ nĩ kĩgi na ithuĩ gũkũ nĩ magi no mwathani rĩu he kĩoroho kĩingĩraga ũkona mũndũ ũcio tacenjia na nĩguo gũthiaga ona anabii nĩguo mekaga ũkona mũndũ ũrĩa mũrate andũ kanitha ĩyo yanyu mũndũ ũrĩa tiguo auma mbere nĩ mũrate andũ rĩu weka atĩrĩ let me tell you reke gũteithie no reke kamũira ũndeithĩtie ngwĩre ũrĩa kũrathiĩ nĩguo haro nginya gĩkĩ atĩa yumĩre haya kawaida rĩ twagĩkĩrĩrwo no ũyũ wĩ mwere tondũ nĩ athuri gũtuĩke athuri matindĩkana neno ũyũ agathiĩ akona nĩ akunda na matharau ũngĩ nake akanyita ũyũ ũngĩ rĩu hana gatawamĩria kĩgunyu kĩa mbara ũyũ ũngĩ nake mũgũri wayo rĩ ũrĩa ũragũrĩte rĩ nĩwe ũrarigagia nona akĩrigia harakorwo hatirĩ mũgũri na kĩũgĩkũyũ Kenya gĩticokagwo theri no nginya atĩrĩrĩ twĩkũ twĩ kĩũgĩkũyũ-inĩ kana twĩ kanitha mũkĩrĩa gĩathĩ ithuothe twathi matu-inĩ twĩ kĩndũ kĩmwe inyuĩ mũtingĩkinya nĩ tũrathiĩ rĩu harĩa raumĩire harĩa ũrĩa rĩ ũrona ũrĩa na nĩwe mũgũri kĩ hau akĩrĩ thĩna ũrokĩire wajia kuga nĩ mwanina haya rĩu ũhoro ũcio wagĩrĩirwo kũhorerio nũ pastor mũkora yes ararĩ toro kai koguo nĩ ũrakundire arĩa nyingĩ reke ngwĩre nĩ gathiĩ ndĩramenyaga ũrĩa hana tondũ nĩ kinya mũgĩthaka mũno ndũĩ nĩ ta gathuri ngui nako nĩ gatũ rangi wako nĩ ta gathuri ndũranyua gathuri ngui ngai wekoto gathuri ngui nĩ gatũĩ gathuri ngui keho gakoragwo keho kaihũru wega nĩ gathaka ũguo kahana ta nĩ mvinyo nĩ mvinyo kai wa muoyo bwathani nĩguo getirwo tiga gathuri ngui ona icio ingĩ ciothe ndigĩciũĩ ona ndikĩrĩ ndahutia na ndikũhwanjĩrĩria na inyuĩ ona ndũkanagerie kũingĩra kũu reke ngwĩre ndũkanagerie we can't welcome you there we can't ona ndio wakuo tutikanagerie rĩu rĩ kwenda gũkũhe bata wa gĩathĩ kamũira ũheta bata wa gĩathĩ reke nyambe ngwĩre nona gathuri ngui gaka ũkũnjĩrĩtie getirwo nĩkĩ tondũ mũndũ wothe akahutia no arĩganaga mũtaro agĩkinya gwake no nginya arĩta nayo ĩni tondũ nĩ he andũ kahutagia he ga spring gakoragwo mũkiho wa thutha getagwo cyber cafe haho ndiũ ũrĩa gagĩtagwo no keho gakuonagia atĩrĩrĩ kũrumana na gakuonagia kũruma nayo kĩo getagwo gathuri ngui kendetwo mũno bypass ũkainũka ũgĩtanaga cio rĩu ngũkwĩraga atĩrĩrĩ o kĩrĩa mũrĩhũthĩra basiri niĩ ndinakĩmwĩtĩkĩria gũkĩhũthĩra mzinga niĩ nĩ kũmerorera o kĩrĩa mũrĩhũthĩra kũu kwa pastor mũkora rĩ please let me tell you something tũthomithie ikai nĩgetha ngamahe ũhoro gabataraga kanyamũ kanini mũno in fact kanyamũ kau rĩ nona gaka twĩna mbia sana acha maneno don't be so mean mũndũ arathimwo coke wanjie kwĩnyerekia
You can't do that. Yes. Akageithie muthuri yani. Waragie baadaye. Tukwaria. Wena kiugo. Baya kiugo. No nie ndikwenya ndathimwo nĩ Ngai njakanyanjie kuonia Ngai matharau. Ati Ngai akuhe indo coka wacie kwenyaragia. You know there are people marenda kindu gĩa kũrũma ũguo na kũrĩa makaga. Ucokere mundu agite ati why nini? It can't work. Somewhere else. It's not work. Kwani vya yanyu yote ni arevi. Kai, Ewe mwiroreri wakwa wona kugwa wona gwathia ati umuthi. Andu mathiaga rire kuria giathi kana kureva honestly. Ndiramugaira ka mount kare kagirire ga giathi na ndangeigua. Anyway. Ketuthome tuigwe kania gucenjia na nigetha njoke nguhe namba ya Kericho Springs nigetha hote gukorwo giethana na mai maya ndagika itari kuraihu no ngwamba gukuhe kiugo kiria gigututongoria muthenya wa umuthi. Thank you nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya wĩturũrĩre. Niĩ njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ na tũrĩkanĩire tũkĩrĩkia tabarĩra tũgakorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Luka 18 mũhari wa 38 nginya 40 na kĩo kiugo gĩkĩ gĩgatĩrĩrĩ na andũ arĩa marĩ mbere magĩkũma mũtumumu ũcio makĩmwĩra akire nowe akĩanĩrĩra mũno makĩria akiuga atĩrĩ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Nake Jesũ akĩrũgama agĩtana mũndũ ũcio arehwo harĩa we arĩ akuhĩrĩria akĩmũria atĩrĩ ukwenda ngwĩkĩre atĩa. Nake mũndũ ũcio akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ mwathani ngwenda onjoke kuona. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ gĩcoke kuona gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone ndũkanatĩre. Ũguo nĩguo ndĩrenda kuga ndũkanatĩre. Nĩ njũĩ nĩ tũĩ ũhoro wa mũndũ ũyũ watũrage mũtumumu na mũthenya ũyũ rĩ aumĩrĩte ota mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Hihi toko harĩ thikũ arumaga agacikas nĩ kuga mũthĩ ndaumĩra ndinona mũndũ ũngĩheo nake ndinona mũndũ ũngĩndeithio nake no gũgĩkinya mũthenya ũyũ aumĩrire gũgĩkorwo nĩrĩo Jesũ Kristo ahĩtũkagĩra hau. Arangĩrĩria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere akĩrwo nĩ Jesũ ũrĩa mũrũ wa Daudi ũrahĩtũka. Na tondũ nĩ arĩ na ngumo nĩ ekaga maũndũ manene rĩ agĩkĩrika kwanĩrĩra na andũ nĩ mamũkiragia makamwĩra kira no agĩkĩrĩrĩria kwanĩrĩra makĩria. Nake Jesũ akĩigua akiuga arehwo harĩa arĩ. No ũndũ ũcio nĩguo watũmire mũndũ ũyũ akaiya kwĩhonera. Can you imagine? Nikĩo ndakwĩra ndũkanatĩre. Korwo nĩ atĩrire mũthenya ũcio auge ona nĩ nyumĩrĩte mũno ona ndigũthiĩ ũmũthĩ ona ndĩ mũnogu ona korwo toko gũtirĩ umithio. Tondũ he hĩndĩ twĩkaga ũguo na mawĩra-inĩ maitũ harĩa tũraga ũringaringaga mũrango kana ũgoka ũguo ona ndigũtinda ngĩhang'ĩria rĩngĩ ona ndigwĩtanga rĩngĩ. My message today to you mũrata wakwa ndũkanatĩre. You never know ihinda rĩa Ngai. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Thengio Ngai nĩ gũtũririkania tũtikanatĩre gũgwĩta, tũtikanatĩre gũkwĩhoka, tũtikanatĩre gũkwĩrĩgĩrĩra, tũtikanatĩre put effort thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na mũthenya no ũrĩkĩa ũtũrathime na kĩrĩa ngoro citũ itũraga ciĩthĩirie. Tũrĩa wacerire mũndũ ũcio warĩ mũtumumu eriragĩria tu kuona gũgĩkinya ihinda aumĩrire mũthenya ũmwe ũgĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrahĩtũkĩra itũra rĩake akĩamũkĩra kũhona. Jehova tũteithie na roho wa persistence na kwaga gũkua ngoro na gũthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen and amen. Nĩ ngũkwĩrĩte tũrũgamĩrĩirwo nĩ maĩ maya ma Kericho Springs na maya nĩ monekaga thĩinĩ wa supermarket ciothe, wholesale ciothe, kiosk ciothe, handũ hothe ũngĩmetha gũtirĩ handũ ũtangĩmona. Aria na Feithi kũhĩtũkĩra 0703 188 090 0703 188 090 na okorwo nĩ magongona mohiki, birthday, maũndũ macio mothe nginya anniversary nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩthondekerwo maĩ macio. Ningĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ twarĩrĩrie product ciaku tũguo tũrarĩrĩrie ũhoro wa maĩ maya ma Kericho Springs aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0743 70 59 60 0743 70 59 60. Thengio nĩ ũnyitanĩri waku thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya wĩturũrĩre. Njoki na Kĩhenjo harĩa YouTube, like, subscribe, no share. Karibu sana and God bless you. Thank you.